Ni wake Romba. Good morning, Kizangira. Asante sana. Good morning. How are you? How are you? Yes. Nani keja regional dina urumeta buina kamemeka kamwige. Yes. Nani dakuona. Nani dakuona. Onani Nuona gaka. Tumegutha twakutura tohana bobori. Ni jowe twiri. Gaka dikoe. Nani ere? Shati cia kwiria ihia na mathayo. No, moruru. Kathondeke. Thondeka wa mathayo. Thondeka mathayo. Ile hia na moruru. Gaka ne gaguka. Gaka. Bueno, ngethie githaka. Nyamũ itige kũrĩa. Sigo shiria. Nĩ nyamũ mwezao. Very nice. Very nice. Very nice. Look, am I looking wow? Oh, top notch. Top. Just not. Thank you. Here now. You still look wow. Thank you. Thank you. Ni ogaikara oguo mundu agakuhengecania na Amina Mohamed. Kahengecania. Ndio hana oguo ri. Ndio kweraga na tongethina handu ndingiconoka. Tuguthi wega muno. Ona we guoka ri. Mundu ndangicamba. Umuthi nduri na giko. Highlights. Umuthi ni wathera muno. Umuthi ndathera. Ukora atiriri. Gatheka gwatire na kigaciro. Gatheka we hari ndu karoka. Gatheka ne keri horire. Yes. Uwe mundu mutheru. Yes. Gutire kindu kiega ta guthera. Ini. Tondu nawe ni unjiraga nginya Biblia ne yugaga. Kandi kwaga muno. Cleanliness is godliness. To say godliness. Okay, una mundu wina giko. Yes. Ucio ni mundu ona utaretigira Ngai. Exactly. Ona ndukumureheriria ungimuthuthuria wega. Ucio na kanitha ona ndathia. Ona ndaririkanaga kuhoya. Ona ngimurora nginya mutwe thiini ri. Kwina gikondo. To akiuga atiriri. Yes. No cogeria Ngai ngatho. Ndu wa gutwe handu gugitaha tumai. Ukerihura. Exactly. Otherwise, niende chonjo. Muthikiriria kire ha tutwarane nginya thaa mugwanja. Ni twarathi muthikiriria. Na tugakimunyita ogeni. Ndaroka wega. Muthiro ndikimina githakiega. Na nduraira wega. Ni tondu ona umuthi ona kiria kengenia. Kaheho ni kamba kagwa. Haniti uria kararira. Kaheho ni kago. Actually goko ni 40%. Yes. Gagehoke at 40 ira karari igana kwa igana. Ira karari koru ira. Othe kwena kariera kega. Riera riega. Eho 60-65% ne thiru. Hone riu hagoka wega. Koguo no tutikiuria gugugitinda. Na ne njega karera kau kangioka ta ithu athuri ri. Tukwenda taka kariu ka umuthi. Kuona ndo noka na furana. Inoka na gifurana. Ukamenya gutire na bebo. Ona tuka taro ngiuma haria kambere. Handu ndengerire oguo. Heka mundu gokaroka kwendia mitego tena mitego ya mbia. Ya mbia. Ino yo karoka ni mieru. Riu eno ni ariri. Ona ni yo ya waya. Igathondekwo tari kanyumba. Kanyumba oguo. Igathondekwo tari kanyumba ri. Kavea gagoka. Gakaingira. Kuingira na gekuingira. Gakaga njira ya kuma. Kuma ni kuo gatangiuma. Gateguka. Mitego ndike mioi. Riu gakari he kuigite handu niguo tuone ni mamutego ni uruta wira. Gacira kaumete haria mukawa-ini ri. Gacira oguo handu mbia igiraga ri. He kuigite mutego. Niguo tuone wa mutego ureka atia. Uranyita mbia. Ukagura. Riu mbia goka ikaingira mutego chumu. Haya mbia cio gacingira mbia imwe. Chumu tuona. Twakena. Twahura hi na andu ingi muno magura. Kaingira ige chupuru. Kaingira mbia ithatu chupuru. Aya. Mbia inya chumu cia kinya mbia inya. Riu ewe ciragia nie hakwa nie mwenyewe hana ta cia manire. Yes. Ngugura mutego. Ngugura mutego. Ndamwira aca. Nie ndie na wira wa mutego. Nie ndirenda riri. Yes. Ni ndaiguite SMS. Ni ndaiguite SMS. Thondeka thimu yaku. Ni ndaiguite thimu ina muhahi. Ndaiguite SMS. SMS. Yes. Majago hata gucoka. Na indo iria nacio ciothe nginya nyau nginya ngui acoke na indo ciothe no ecokia ri akacoki tondu kuu no gwake no acoka ri tanagio wi kihenjo wa majago wa kihenjo akere mutumia waku ndoke ikare mu ndacoka ndona atiriri nyau ici ri cioka ri cikari aki na gutire mbia gutire iria goka na nyau. Yes. Majago aroka ri. Iria riu ri hau ri. Kagombe kau ke hau ri. Ucio niguo muthuri. Ti otindo kuanetie maundu ta wakahare. Kou ni aroka.
na nyau cia majango ciothe gutire kindu agatiga awere cia Mombatha Sigara kioko kia ndume. Nyau aroka na nyau na ndingĩigua nĩ nyau nene biũ. Wanjie kũmũmathĩra. Nyau atirĩrĩ nyau ici cia kari. Wega kwĩcokia ũguo handũ ha gũtinda ũkĩgia athuri. Nyau itikanjie gũtũgia gũkũ rĩ. Na majango nĩguo nĩgwĩcokia rĩ. Na irio ciĩkuo cia icio kuo rĩ. Na wona andũ nĩ magũcebu maguta mũcina wa Qmist. Athuri arĩa maragũtwara kũgĩra mũtumia. Mũcina mbeca icio rĩ ndamĩ. Mheshimiwa wa mahiũ. Wa mahiũ nĩ anake nĩ twathiaga nake. Andũ arĩa maugĩte nĩ Mũthuri ũgwĩtwo Matu wa ABC. Matu nĩ atũtwaraga ithe tiguo. Atũtwaragwo. Jimmy wa Miguera. Wa harĩa New Rain. Rĩu nona hau nĩ hega. Harĩa New Rain. Ona arĩa megwĩka rĩu andũ acio marĩhaga mbeca icio rĩ. Mbeca iria mangĩahũthĩrire rĩ. Matu nĩ tũmwe tũnĩ. Twakũgũra nyau iria. Twakũgũra ina rĩ tũgũcokia tũindo kũu nyũmba. Tondũ he tũindo ngĩenda ngĩtie. Niĩ ndamũna niĩ ndĩrenda mbia irĩkũ. Nyau itikanaho. Itikanaho tu. Nĩ nĩ ũcio. Ikĩguo kwa mbia cigana. Ndana ĩmwe rĩ. Husband and wife day igire niguo ciingira kuria cithereme wikie guoko guo thika kunyita mitongo ndenge kondu nyita mitongo orenda guthi gucihingira gwaku he gatirisha itahingaga ngutha gatirisha ndicikie uguo ndagutha gatirisha ngithie guikia mbea thiini uguo ri makandure bogi ni nigetha riri cithereme cihurie kuu nyau iria cioka ri gutire nyau igathamba kuu na gĩtũmi kĩanjĩke ũguo kaũndũ ka ngathĩti rĩ gĩkambe gũke nĩ ũndũ wa matha tombe ici tũteithie rĩ ngathĩti nĩ gũtũteithia tũmenye ũrĩa gũikaire rĩ tombe tũthome ngathĩti hiyo ka ngathĩti haha mbere hakandĩko wega wega wathiĩ ũĩ atĩa yes Daily paper headlines please mwĩna gĩkũrĩ mũno haya mwĩthambei mwathi ũguo mũrathiĩ nginya muoyo wa Ngai mũtikona haya Minister Mutahi wa Kagwe utara athuri a Kenya. Ara athuri ata. Please. Fellow Kenyans. Mwenda gikuri muno. Na iketi alithoka na atiriri. Tuthe tutire thamba hindi na heho. Tutire hora. Gotire kare gwatirira mai. No, que vaya que va daida. Oh, please. Please. Ando menywe mai. Ando menywe mai. No ngirora guo andu marethamba moko na nginya gusanitize ri. Mirimu mingi nginya cholera, typhoid, ore okanaga na giko. Na mahoma maria twatindaga tukirwara. Na mahoma mamira. Ni magwagwite. Koguo theru ni mwega. O mũthuri ũcio no ario horo wa ma. Wathie na thutha. Nĩ okana thutha. Eu kana thutha Theca haha Ũti mũthece Rehe thece ũyũ Breathe in Hihia na thĩinĩ Hihia na nja Athamia mũnua We wĩ sawa Mwanake Kuhingũra thibitarĩ 4 ũtukũ Andũ metoro Arayuka kawangware gitari marigo ucio kangami mukuru kwa njega otuko akamera atia Theca rĩrĩ right Eikai Tetorio eikai good job awakire hega Hawakire hega andũ metoro rĩ mwanake no araruta tondu rĩrĩ ona gwĩtigo gĩkorwo na jamu mũno agĩthiĩ kũu guothe mũthenya na no bara no irĩ hingwo andũ makĩhingĩrwo mabarabara hau nĩ hega na nĩ thibitarĩ icio na nĩ rĩu ona jamu ũrĩa twĩrĩga hiũ mũno ya safari rarĩ hawakire hega ũcio mwanake aragĩcabanga good job hau nĩ hega ũcio ningĩ atukĩrĩrwo amenye nĩ kĩngĩ kũhingũra kabisa hiũka na haha gatagatĩ athiĩ gatagatĩ horera mũkũrũ nĩ ũtigĩtie itherũka Haya etra ntugukwira igoti kurugamia kuhitithio kwa Kananu ta gavana wa Nairobi amwire ate horera mukuru na tigetie itheruka Ndekwamba kwitithia oima kinya igoti rĩgĩ atia no kwĩyũmĩrĩria rĩu rĩ tũgũgĩka atia
magoti nĩ maitũ kana andũ nĩ witũ Nairobi nĩ itũ no ngĩthoma still harĩa kĩanda rĩ so kwararĩrĩra mũrango-inĩ wa igoti arenda atĩa ahĩtithia rĩ one kwa gwĩkĩragĩra buringi bas tukaiguaga mohoro one by one gũthiĩ ũgĩtũbacaga na Anderson na Nyuki na nĩaramenya mũthenya ũmũthĩ professor nĩũcokagia ciũria igĩrĩ professor wa gũkũ mũthenya ũmũthĩ na ĩkorwo wĩna gathĩna gothe ona ndagakũndira na andũ othe andũ erĩ guo mwe nĩguo ta kũmateithia na nĩ ũrathaitha mũthikĩrĩria ũkamũtandũkĩra nguo na ngakũra mũthikĩrĩria niĩ na ndirĩhagia ikia kĩũria niĩ hana Dr. Maina Anderson wa na Nyuki Anderson yoka na gũkũ nĩndĩrenda wa mbũi mũno na no nyendete kũmũhikia nĩenda wambui na no arenda kũmũhikia nĩendete kũmũhikia thĩna nĩ atĩ ndirahota kũmwĩra yes rĩu ni vala gwĩka atĩa kũmwĩra na sign language ndatiga tithia kĩgamba amũkore arũgame harĩa etue bubu aya Anderson akĩigua Anderson nĩateithĩka tene niĩ ndathiaga kanitha mũno no mũtumia wakwa nĩathiaga tene niĩ ndiathiaga kanitha no mũtumia wakwa nĩathiaga yanjĩrĩria gũthiaga kanitha nake aratiga gwĩka atĩa naguo ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ tene rĩ ndathiaga kanitha aranjĩrĩria no rĩu nĩaranjĩrĩria gũthiaga nake anjĩrĩria rĩ mũtumia nake aratiga gwĩka atĩa rĩu nĩatige gũthiaga mũtumia athiĩ akorwo arenda athiĩ na mbere nĩongo enda agĩthiĩ na mbere Wangare wacumbukia mũthuri wakwa thikũ ici arotaga anĩrĩire nĩagwetaga marĩtwa mũkami mũno kĩroto-inĩ gwĩka atĩa mũririkanagia rĩtwa rĩaku ũtanakoma roundabout-inĩ ngatia nĩwe kũmũra ũguo ũrakĩona nĩwe ngatia wa Kasarani arũgamĩte uwe na uniform ma akĩra ngari hĩtũka inyũrũgamai akaria na thimũ arona nĩguo akawe ĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ihingũre ĩra wewe mwena ũrĩa ova ndenda ũhingũre icio mwena ũyũ nĩ woka wega agĩthiĩ kuga nĩ woka wega rĩ kathimũ na kagana vua cirakuo nĩ mũndũ wa nduthi maragutha aiko nĩ ũrabara mũborithi rĩ no tũkĩrĩ na Kasarani maka can you imagine andũ magĩcenjirie mũndũ ũrabara mũborithi na nona mũtũro mũru tondũ wa Kasarani ndangiumĩra na nduthi rĩ ndariumĩra na one ngũmĩrore ti hanene rĩu no ĩroreire nduthi ĩthi na thimũ yaku ũkugaga ĩyo nĩguo no ngoro arakĩaragia na mũndũ ũngĩ kana mũtumia wake rĩ ĩrathire ĩgĩthiaga na mbere ũraire thimũ ya mũthigari arathiĩ na mbere na story very sad nĩ ũru mũno no nginya tũgĩe na mĩtugo nĩ nakuonete video tarĩ gũkunywo gũtũ ti gũkunywo nĩ thimũ ĩrathamire ĩrauma moko-inĩ ma mũthigari ĩrathiĩ he mũkora lakini siku za mwizi ni 40 ĩkorwo hena mũcinga ũcio ũraire thimũ ya mũthigari no ciage gũkinya 40 ngũcia thikũ nĩ ikũnyihanyiha ĩkorwo maarĩ na mũcinga akorwo maarĩ na mũcinga mũthigari ũcio egũkĩratha mũndũ ũcio na mugage atĩ thigari anga nĩ marathire mũndũ kĩ atĩ nĩ marathire mũndũ atĩ mũthigari ũcio ho ekwa ũgũkĩmũratha ũraruta mũthigari thimũ gũtũ atĩa ũkora nayo na nĩ mũthenya